Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Getwo Pastor Francis Maina wa Mugai nyumite kuria Thika kanithaini witu wa Theophilus Church haria Kaso Estate. Na nigutia na gacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku na ndirenda ngunyite ogeni ngenda gukumenyithia kanitha witu wothe wa Theophilus Church o haria uri ni turi na kibatithio kimwe kinene thiini wa Thika haria ruini rwa Thika River. Na ruini rwa Thika River ni rumwe rwa njui iria irigiceirie Blue Post Hotel. Tondu Blue Post Hotel irigiceirio ni njui igiri, umite na Nairobi kana umite na Thika. Rui ruria wambaga gukora ni rui rwa Chania, no kibatithio ki haria rui ruria rungi rwa Thika River kianda wa Darasha. Hau niho tuonete hehega tukabatithaniria. Kuguo ni gwenda gukunyita ogeni ngwire Jesu niwe waheanire rutha akiuga thiini wa Mathayo 28 muhari wa 19 thiei thi yothe mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa wa kuigua na magwitikia abatithio acoke arutwo njira iria njega ya kurumagirira. Kuguo kibatithio kibatithagio mundu hindi iria erira kana uria wiririte ni tondu ni gukua guthikwo na kuriukanira hamwe na Kristo. Tubatithanagia thiini wa mai maingi nigetha mundu agatigirira ni athikwo wega ndaini ya mai, agacoka akarutwo kuma mai-ini akaringithanio na gukua kana kuriuka kwa Jesu Kristo riria ariukire kuma mbirira-ini. Jesu neumire thabari ndaihu agithie Jordan agakore Johana mubatithania getha Johana amubatithie. Johana nionete tatagiriire kubatithia Jesu Kristo tondu ni aritie na koiga ati ona iratu cia ndigi cia iratu ciake ndiagiriire ucihutia. No Jesu akinyihia na akimwira Johana batithia nigetha tuhingie uthingu wothe wa Ngai. Kuguo kiene kire gituma mundu abatithio
ti nigetha sana agie na ritwa rieru, no nigetha anyitanire gukua na guthikwo na kuriukanira hamwe na Mwathani. Koguo ni kuhingia uthingu wothe wa Ngai. Koguo ni ndirakunyita ugeni thiini wa kibatithio giki, tugakibatithania muthenya wa gatano ni wo Friday mweri 14 mweri-ini uyu wa itatu, na ndungata ya Ngai muthinjiri Ngai munene uria tuhetwo niwe muthikabu John Githiri, niwe ukabatithania. Koguo ni ngunyitite ugeni na gitio, na especially branches ciothe cia Theophilus Churches, kana ni online kana ni aria mari TV-ini uri ukahota guka ni munyite ugeni, na woka uke o haria Blue Post roi-ini rwa Thika haria daraca-ini hau kianda niho tukabatithaniria. Koguo wi munyite ugeni na wigue nema riri ni igongona riaku, giki ni kibatithio giaku, muthenya ucio ni waku wa kuringirwo kiama gia gukua na kuriukanira hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndaini ya mai mayuritio na Roho Mutheru na makambiriria kwaria na thiomi njeru. Koguo wi karibu, tondu Ngai ni ahuraga muhuri. Jesu abatithio, Roho Mutheru ukire iguru riake ahana ta ndutura, na mugambo ukianirira umite iguru ati uyu niwe mwana wakwa muiguagei. Ngai aromurathima na mwike maundu mega ugiciriki hamwe na ithui kibatithio-ini giki kia Friday mweri 14 mweri wa itatu mwaka wa 2025, na Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Amen, amen, amen. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Na riu uguikara wetereire ki? Ukira ugabatithio, withambe mehia maku ugikayagira ritwa riake. Na nikio riu gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira gibatithio githeru. Igongona riri rigatongorio ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV, na rigatabanĩrio kuria mwena wa Thika hakuhi na mukaba wa Blue Post roi-ini rwa Chania. Ririkana ni gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kuria Thika roi-ini rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Humburia nanie thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani 28. Nitwakinya hau. Ni namba 250 kirikaniro gia Gikuyu. Deuteronomy 28 ikuruka haria kamuraini ga 10 no ni tugucoka twambiririe kamuraini ka mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Hallelujah. Laini ya 10 thiini wa Deuteronomy 28 iyo niyo ndumiriri iria twinayo na iria ndi nayo, no ni tuguthoma kuma kiambiriria gia 28 verse 1 nginya haria Roho wa Ngai egututeithia. Tarora mundu ucio muriganitie umwire nacio nduriri ciothe cia thi ni ikona ati witanitio na Jehova. Nacio nduriri ciothe cia thi mwire na hinya, mwire na hinya, ni ikona atia, ati ni ikona atia. Nacio nduriri ciothe cia thi ni atia ikona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Riu toiga haku no thikiririo ria ngukwira. Nacio nduriri ciothe cia thi ni ikona nie ni nie njitanitio na Jehova. Gweta ritwa riaku. Nduriri ciothe cia thi ni ikona John Githire ati niwe witanitio na Jehova. Uga ringi. Nduriri ciothe cia thi ni ikona John Githire ati ni njitanitio. Bwana asifiwe sana. Na wetanio na Jehova na ritwa riu riaku, kiria giothe gikuma ritwa-ini riu riaku ona kio ni kiritanagio na Jehova. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni kigongona giki gitanitio na John Githire, ona kio nduriri ciothe cia thi ni ikumenya witanitio na kigongona kia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ona thu cia horo wa ma ni ibatie ni imenye na ciigue ati we witanitio na kigongona. Nduge na hinya. Bwana asifiwe sana. Ati witanitio na kigongona. Nduriri ciothe cia ki. Hallelujah. Na ciarikia kuona uguo na ciigue. Hallelujah. Ngai ni egutuma nduriri ciothe ikoinamirire na igwitigire na ndwikoma kaburi-ini undu ucio takinyaniire. Bwana asifiwe sana. Na andu ni mekurania kai nyumba yanyu yari ndathime, kai ciana ciaku ciari cia kurathimwo. No ni tondu ni ihinda rigukinya ona Kalidei mona thina matengere kuriwe tondu witanitio na Jehova. Ona riua riara ni ndihariirie gutuika maburi ma kuhumbira aria othe mararirwo ni riua tondu njitanitio na Jehova. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona we riua riara. Hallelujah. Moko maku ni mekugia na hinya wa gutuika maburi ma kuhumbira aria othe marainamirira Jehova Ngai waku tondu witanitio. Bwana asifiwe sana. Na ndukegume ihenya ria thuri niki
aya aya moĩ thimo cia Gĩkũyũ na matiũĩ Maathani 10. Rĩathani rĩa mbere, rĩa kerĩ, ihenya rĩa thuri, kaĩ rĩathiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũĩ thimo cia Gĩkũyũ tiguo tũĩ Maathani. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu hĩndĩ ya iruga, thimo ĩno ya ĩtekũrĩa nĩ ndoru, gũtirĩ mũndũ ũtamĩo. Ĩtekũrĩa nĩkĩ? No mũndũ ndaririkanaga rĩathani rĩa mbere na rĩa kerĩ. No thimo cia kwĩbĩba nĩ tũkoragwo nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Ndũrĩrĩ ici Ngai nĩ ekũrekereria igwĩtigĩre. Ngai nĩ ekũrekereria andũ aya magwĩtige. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magwĩtige. Andũ aya magwĩtigĩre. Ngai nĩ atũteithie. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, we tana mũndũ ũcio mwĩre ti cia njatha-inĩ, ti cia Kamae, ti cia Kawangware, nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thĩ nĩ Kenya tu. Thĩ nĩ Kenya tu. Thĩ nĩ haha Mũnjame tu. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ Gĩthũngũri tu. Thĩ nĩ Eldoret tu. Nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ndũrĩrĩ ciothe. Na ihinda rĩu, haleluya, rĩgũkinya o rĩu, ndũrĩrĩ ciambĩrĩrie gũgwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndihunjagia ngĩetha acirika okorwo ndũrĩ wamenya. Hunjagia andũ maigue kiugo tondũ nĩ nyendete Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no ikũigua na no ikũnyita ũrĩa Ngai witũ arenda. Na nĩ igũka ciĩnyihĩtie mũno na ciĩna guoya mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ Ngai ũkũmaguoyohia. Niĩ ti? Niĩ ti? Niĩ ti ni. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. He wĩra watagararire. Na nĩ wonaga ũnyinyi-inĩ wakwa he wĩra itarutire. Wĩthĩ-inĩ wakwa he kĩndũ itanyitire. Bwana asifiwe sana. No wĩna rũciaro. Athĩrĩria kĩrathimo gĩaku. Haleluya. Harĩ rũciaro rwaku, wĩra ũrĩa ũtarutire ũmere nĩ mũkũruta. Na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikamenya niĩ ndĩ thoguo, niĩ ndĩ maitũguo, no nĩ ndacereirwo. No inyuĩ mũtigũcererwo ngĩcererwo. Rũciaro rwakwa rwa kĩroho rũtigũcererwo ngĩcere. Ciana cia kĩroho itigũcererwo ngĩcere. Mwathani arogocwo. O nawe ciaku cia gũciara na mwĩrĩ itigũcererwo ũgĩcererwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyita? Haleluya. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ we wĩtanĩtio. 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 Gwĩtanio na Jehova. Na Ngai gũconfirm kiugo gĩkĩ ti ũndũ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Daudi atwarithirio nĩ mũriũ Abisalomu. Arutire iratũ na hĩndĩ gũtiakĩrĩ thogithi. Agĩkinya ngathĩ magũrũ matheri. Akĩigĩrĩra mũtwe haha, moko haha mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wanahũmithio. Haleluya. Ugai ameni. Ona rĩrĩa wanahũmithio nĩ rũciaro rwaku, gĩtĩ gĩa thamaki ũtakuĩte ndũgũgĩũkĩrĩria. Daudi ndokĩrĩirio thamaki nginya rĩrĩa ikirio kaburi. Mwathani arogocwo. Onawe ndũgũkĩrĩria hinya na ũhoti o nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nacio ndũrĩrĩ ici ciothe cia thĩ nĩ ikũmenya na nĩ ikuona atĩ we wĩtanĩtio na Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai.
nacio nĩ igagĩtigagĩra mũno. Nĩ igagĩtigagĩra. Haleluya. We tiwe gwetha guoya atĩ wenderie andũ kĩ? Tero ũcio mũriganĩti guoya wa kwenderia ithuĩ gũkũ tũtigũraga. Ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Haya andũ mwĩre na hinya ithuĩ tũtiendagĩrio kĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tokera irũngũ. Tathi hau ebito mwĩra niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ no muorote. Aya no marũe mwathani. Tarĩ mbara mwagaga. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgame ũmũgũthũkĩre mwe niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya niĩ ndiendagĩrio. Niĩ ndiendagĩrio. Guoya kũrekererio nĩ Jehova kũrĩ thũ cia wĩra wake. Ithuĩ ti ithuĩ tũkwendia. Ũguo na guoya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũkũrekererio thĩ nĩgetha ndũrĩrĩ itwĩtigĩre. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩra rĩngĩ niĩ na wanyona haha niĩ ndirĩ gatumia ũguo kana gathuri ũguo kana kamwana ũguo kana kairĩtu ũguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũthakwo na niĩ ndũkũnyenderia. Mwĩra na hinya niĩ ndũkũnyenderia. Mwĩra ndũkũnyenderia. Noguo ũroiga ti. Noguo ũreciria ti. Guoya kũrekererio nĩ Ngai ume gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũhurunjwo kũrĩ thũ ciaku ciakuona ũkĩhĩtũka igakwĩhitha tondũ nĩ irekereirio roho wa guoya ikweherere wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria guoya. Tarĩu kabici gaka gakwa ti andũ aingĩ mendaga kũingĩra. Niĩ nĩ ngwendeirie guoya. Ko nĩ ngwendeirie guoya ndũngĩũka. Ona maragia na meho nĩ ũrona mũthete kuo. Kũrĩ moragia ekĩrĩte karerĩkũ. White nĩ kwegega. Reke tũthiĩ tũkaro. No ingĩingĩra harĩa nũmĩte kĩromo. Onaga ona Peter na nĩ mũthuri nĩ acoka na kĩ. Bwana asifiwe sa. Mwathani arogocwo. No niĩ ti niĩ ndĩmwendeirie. Haleluya. Ngai ũcio teithagia wĩra wake. Na Ngai ũyũ teithagia kĩgongona gĩkĩ. Na mũgatĩĩa mũrĩithi wanyu. Ona inyuĩ mũrotĩo. Ona inyuĩ mũrwambarario. Ona inyuĩ mũrwetigĩrwo. Biacara-inĩ cianyu. Nyũmba-inĩ cianyu. Tondũ guoya nĩ twamenya umaga kwĩ Ngai. No nĩ watho. Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri. No guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ. Itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. We nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Mũndũ wa family yaku ndũngĩmwĩka kĩ? Ndũngĩmwĩka? Ona mũndũ wa nyũmba yanyu ndũngĩmwĩka? Tondũ nĩ mwĩtane. No guoya ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ wa thũ ciaku. Thũ ciaku irĩkuonaga igakweherera. Thũ ciaku iriaragia na mĩhehu. Ona makuona, haleluya, ũkĩhĩtũka, haleluya, makamba kũrora na kũngĩ magetua nĩ thi. No marenda marore kana wĩke atĩa? Kana wĩkire atĩa? Niĩ kwanja ingĩmenya nĩ ũretua nĩ ũraria na thimũ njukaga na kũrĩ ũrĩ. Ũkona mũndũ nĩ ongongerera iki. Nawe ũkongongere. Rĩu mũndũ ũcio na no eke atĩa? Thũ citũ nĩ igũtũũrĩra. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ igũtweherera. Thũ cia ũtonga witũ nĩ igũtweherera. Nĩgetha wĩra wa Ngai ũgacĩre. Na tondũ nĩ ikũmenya atĩ nĩ twĩtanĩtio na Jehova. Ona biacara-inĩ yaku, haleluya, nduka ciothe irĩthiũrũrũkagwo nĩ ago na aragũri. Yaku mamĩona makoiga ĩno nĩ ya mũndũ wĩtanĩtio. Ĩno nĩ ya mũndũ wĩtanĩtio.
ona magaria guthiuruka micii yaku. Haleluya. Makinya hau makoiga guku tigwi ni kwa mundu wetanetio. Weriririe gwetanio na Jehova muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Mirimu yathondekerwo kusimu nigethe huri andu a Ngai. Saitani ni arimenyaga no yo ni wa family ya Jehova. Oguo no areroererwo ni family ya. Bwana asifiwe sana. No tukoroererwo ni family itu. No tukoroererwo ni Ngai witu tondu ni twetanetio na Jehova. Bwana asifiwe sana. Athuri maikarite thi Afarisai na andiki marua. Kiugo kia Ngai kiugaga hagiuka mwari wa Ibrahimu. Mwari wao. Na Jesu ali kigongona ine kiriku. Ugo mwari wa Ibrahimu ni wakugana na wa ruciaro rwa Jesu. Mwathani arogocwo. Ohetwo ni Saitani miaka 10 na tondu ni etanio na ruciaro rwa Ibrahimu. Jesu ambire gucokia gikunjo. Mwana wa wagiuka. Bwana asifiwe sana. Akimuruthiriria akimwira mwari ni woherwo mehia ni wohorwo minyororo yothe uturaga wikite atia tondu ni wa family iriku. Ona ithuĩ tondu turi a family ya Jehova mathina maitu mothe ni matuninirwo ni matuthirite ni matwehereire ni tondu ni twetanetio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athuri a kanitha na atumia a kanitha na anake a kanitha makinegena na makirugama makimwira inyuĩ ukagai mithenya 6 ya wira mukahonagio yo no tigagai guka muthenya wake. Tigagai guka muthenya wake. Kiugo kia Ngai kiugaga nake Jesu akirugama tondu ni njamba iri uru. Kimwira no wanyu ungikorwo ari na ndigiri. Bwana asifiwe sana. Na ndigiri ni yake. Niwe kuaga irio cia nguku. Niwe kuaga irio cia ng'ombe. To ndigiri ni yaku. Mwathani arogocwo. Wona ndigiri yo ni yago irima muthenya wake. Wage kumiru. Ino ndigiri ya mware wa Ibrahimu yakuithio ihu ria muthuthuma ni ndaimono ri. Mwarega ndemiruta irima niki. Oguo no tukurutwo marima hende njagereru na hende tare njagereru. Ndaimono ikiendaga na itekwe. We muohore no rathimeke ona korwo kwanyu mutirathimeka. Ogotonga o makiugaga gwitu tutitonga. O kumagara no thie mabururi ma kuraihu. O makiugaga gwitu gutiri mundu haicaga. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ihinda ria mwari wa Ibrahimu mundu wa nyumba ya Jesu Kristo kuohorwo. Ni ihinda ria kuohorwo. Ni ihinda ria gutherema. Ni ihinda ria kuamukira kiria gituraga gikuohete. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie ni kuma riu ni ndahonoka biu na ndetanio na Jehova biu. Na ndetanio na Jehova biu. Ndetanio na Jehova. Honokete. Ndahonoka. Angikorwo nyumba eno erarĩrĩria mwari wa Ibrahimu ohetwo ni Saitani ni thiini wa ibuku ria Mathayo. Ohetwo ni Saitani miaka 18. Kanitha wothe ukanegena. Athuri othe makanegena. Haleluya. Tareke ngwire thiini wanyu kuri andu mekwihokerwo igongona ndirio haha ngiita githiro wa ndingu ngiendaga na itekwe tondu ni wohoretwo na nie ni nguohorete nigetha wambararithie wira wa Ngai na ndigukuoha ndona ni wambatira kungira uga ameni nie ndi mundu mu niguka gucuhirira gakwana ukiririkane twambiriirie haria ki haria njatha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngakuririkania na kwi hindi ndohorire andu na wariha hau niho wohore. Bwana asifiwe sana. Erocio muriganetie ni ihinda ria kuohorwo na tuohoke na twetanio na Jehova nigetha twirathimirwo. Bwana asifiwe sana. Ngiendaga na itekwenda kuri andu Ngai aitiriirie maguta thiini wanyu
kuri ciana ihereirwo thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũguo ndikuoha nĩ wohorwo. Haleluya. Wakorwo Ngai nĩ egũkwĩhokera ndege ĩrĩa atanjĩhokeire uga ameni. Ngoka kwĩgiritania nayo na ngahũrwo selfie. Nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Ithuĩ tũtiĩ kũhotwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo ngoiga na hinya nĩ mwana wakwa wa kĩ? Nĩ mwana wakwa wa kĩ? Na tũkahũrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya kũhũrwo selfie na andũ arĩa maratamba. To kwĩ hĩndĩ ũkũmethoma. Ona rĩu nĩ ngũmũhe ihinda rĩa mbica gũkũ. Tondũ kũrĩ andũ mũgwetha meke atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũhũrwo tũ selfie nigetha ũiga ũtũige wega. Bwana asifiwe sana. Na ũkaige we? Na ũkaige kĩ? Ũkaige kĩ? Tondũ rĩrĩa ciũka matwathomaga nawe kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ hĩndĩ ya Bishop John Gĩthiri ũrĩa mũthuri mũkũrũ ũtarĩ magego. Ĩĩ nĩ atigirie tũrathi. Nigetha magego moime nĩ kĩrathimo kĩrĩekaga atĩa. Haleluya. Ngai arotũteithia. Rekei twĩrirĩrie gwĩtanio naũ. Gwĩtanio naũ. Wetanio na Gĩthiri nĩ mũndũ. Wetanio na Wangari nĩ mũndũ. No wetanio na Jehova ndwĩthira riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ndũkwaga igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kaba gwĩtanio. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩ tũratwarana. Tuthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Wetanio na Jehova. Haleluya. Ona tũtiũĩ marĩtwa ma gĩthũngũ moimaga kũ. How are you, madam? How are you, sir? Hallelujah. Nginya cũcũ mũkũrũ ũkaigua gĩgwĩta. Hallelujah. Mũtikiamũkĩre marĩtwa ma ngumo na marĩtwa ma kũmũtĩithia. Na harĩa ũtekwamũkĩra ciana ciaku ũcirekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe twĩkaga hunjia kĩroho. Ũngĩona mũndũ nĩ arakũra kĩroho nĩ kuorotwo orotagwo. Na mũkinyĩri ũcio ng'ani arakinya timwe. Mũkinyĩri ũcio mũirĩtu ũcio arakinya kana mwanake ũcio timwe. No nĩ gũthikĩria ndathikĩria ndaigua na thauti yake rĩ ĩna Ngai. Haya akĩhoya rĩ presence ya Ngai nĩ reka atĩa. Na tondũ no mwana wa kĩroho na ndarĩ ũndũ oĩ akageria kũnyitwo mĩgwate. Ngai aroteithia moko maya. Matikanagwate ciana cia kĩroho mĩgwate. Matikananyite ciana cia kĩroho mĩgwate. Haleluya. Tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ. Thũmbĩ ĩno ya Bishop ndĩtũ ndĩgũtũra. Ona kwĩ hĩndĩ inyuĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ. Mũrĩga na rĩu mũthee nĩ akũrire nĩ aratonogia. Araraihia kanitha. Ona ndararirikana harĩa ambĩrĩirie na harĩa arĩki. Na mũgũkorwo ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ mahinda mathiaga mekĩte atĩa. Nawe ũngĩtaũkwo nĩ mahinda na mathaa gĩciare narua ũrere narua. Haleluya. Mũgĩkũyũ ndiũĩ kũrĩa amenyeire atĩ tunyagwo mbũi-inĩ kĩ. Andũ a moĩ thimo. Rĩathani rĩa kana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ no theri arĩa maragĩa na tunua. Ningĩ gĩkeno kĩagaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega nowe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Jesũ nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke
Nikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wathĩkire wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ati agima Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega Yesu nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wanyonia mahoya. nĩ wega nĩ wega Yesu nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wanyonia mahoya. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 11. Tũgũthoma raini ithatũ kana inya tũcoke gũcokerithia Maathani 28 verse 1. No tũrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 verse 11. Tathikĩrĩria ũigue. Haya tũthome hamwe. Ona ningĩ rĩ, Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo atĩ nĩ agakũhe. Atĩ o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo, ugai na hinya, na mwĩhĩtwo atĩ nĩ ageka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ aciari ao mendetie mĩgũnda, matiakorire mĩgũnda tondũ maithe nĩ mekire atĩa. Matiakorire mĩgũnda tondũ aciari ao nĩ mekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Indo iria ciahurunjirwo nĩ aciari aitũ nĩ tũgũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũtũrathima ũciari-inĩ witũ. Ngai nĩ egũtũrathima mĩgũnda-inĩ itũ. Ngai nĩ egũtũrathima mawĩra-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mahiũ-inĩ marĩa mahurunjirwo nĩ aciari mamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ he kĩndũ andũ matakirĩmaga. Tũkirĩmaga ũtonga, tũgakirĩmu mĩgũnda na manyũmba. Bwana asifiwe sana. Takirĩmu rĩrĩ mathaa mĩthenya ĩrĩa aciari mateyangire. Tondũ kwĩ mahinda aciari mekire atĩa. Nĩ twamakirĩmu. Mwathani ona mathaa marĩa mateyangirwo ma kĩgongona nĩ aciari aitũ a kĩroho, niĩ nĩ ndametia nĩgetha ndungatange mathaa na mĩthenya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mathaa na mahinda aciari aku mateyangire. Tondũ mami wanyu aratigire gwĩkĩra miniskirt ira. Mwathani arogocwo. Kana tiguo arahonokire ira nĩguo arekĩire cia mĩkũ. Rekei twarie nĩkĩ andũ. Mathaa macio mateyangire wana-inĩ na raha-inĩ nĩ twamakinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakinyĩra mathaa marĩa Waithĩra ateyangire mena nding'ũri. Kwanja mami witũ ũrĩ mũthaka njuĩrĩ yakinyaga haha na kamini kanginya ha na magũrũ ma Michelin. Mathaa macio ateyangaga agĩkĩra miniskirt nĩ ndamakinye. Bwana asifiwe sana. Mũthee wakwa nake atemaga rori. Nĩ mwakorereire rori. Mathaa macio ateyangaga agĩtema rori rĩ, niĩ nĩ ndamakinye. Onawe kinyĩra maku marĩa mateyangirwo nĩ aciari. Ũtonga ũrĩa wahurunjirwo nĩ aciari nĩ twawamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onawe baba wanyu atemaga rori ta witũ na akoimĩra ka. Kana tiguo mekaga. Githĩ to mathaa mateyangaga. Mathaa macio Jehova
aromarekereria moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ waku wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agakũhe. No maithe manyita mĩgũnda nĩ kwendia mekire atĩa? Aciari manyita mĩgũnda nĩ kũneana mekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ marereirwo ploti-inĩ, no thoguo arĩ na mũgũnda ĩka cigana? Ngai arokũhe 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhe mũgũnda mũnene na Ngai arokwĩhokera indo nyingĩ. Haleluya. Na arĩa marenda kwendia matikage kwendia. Mwendie tondũ wĩna mũbango. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12 nĩgetha tũcoke na thutha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Tathikĩrĩria ũigue. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe. Tathomai raini ya 12 mwambe mũthome thikĩrĩrie. Mũthomere njigue ũrĩa ĩroiga. Mũtikĩnjorote ũguo Jehova. Nĩkĩ mũtaranjorota wega, mũtinjorote wega nĩgetha nani ndakinyĩrĩra nĩ kĩrathimo ndĩmũrathime wega. Muga mũtungatĩri witũ Jehova nĩ agakũhingũrĩra. Niĩ nĩ ndamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ Jehova nĩ akamũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega. Kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie ĩrĩa bũrũri waku ihinda rĩayo na arathime mawĩra. Bwana asifiwe sana. Arathime mawĩra marĩa aciari matarutire kana makĩruta makĩnyua mũng'arĩ. Haleluya. Nĩmo tũraneana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkirĩmu mawĩra marĩa me maitũ na marĩa aciari aitũ mangĩarutire na matiarutire. Tũmahande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩtigithũkanie na rũrĩra rũrĩa rwa kũhunithia. Twĩre Ngai ithuĩ tũtikũhunithia. Mawĩra maitũ matikũhuna. Biacara citũ itikũhuna. Nĩ hĩndĩ ya gũcinengera na moko-inĩ. Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Tareke tũcokere raini ya 12. Tathomai njigue. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Ũguo rĩ, ugai amen. Gũtanakwo bengi rĩ, ugai ona ũtanathiĩ kũhingũra akaunti na kũigage tũindo twaku kũu mũthithũ-inĩ ũcio rĩ, Jehova akĩte bengi yake tene. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga mwĩigĩre indo cianyu kũrĩa itakinyagĩrwo nĩ meme. Haleluya. Mwathani kũguo tũigĩire indo citũ rĩ, gũkũ nĩ tũthumbũkire tũnengere tũnini nĩ tũkũmenyerera wĩra. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai mũthithũ witũ tũnengere na tũtigũitanga. No nginya tũgĩe na kĩrĩko na mwĩhĩtwa atĩ biacara ici citũ ciarathimwo tondũ nĩ mũthithũ njigĩire. Ngai ndikuma njĩra-inĩ ciaku. Ngai ndikuma wĩra-inĩ waku tondũ mũthithũ ũcio Jehova igĩte niĩ wakwa nĩ ngwĩtia na nĩ njũĩ nĩ warekererio wakwa. Niĩ ndiũĩ kana nĩ wetia waku na niĩ ndigũgwĩtĩria wetereire hau ngwĩtĩrie. Haiya niĩ nĩ niĩ ndĩrabatara kũmũkĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ĩbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya.
ambararia moko maku na iguru ikarite thi wio hinguraga kundu kuria mithitho itu ri na kuria mithitho itu igitwo ne twaguthaitha ne turabatara muthitho uyu nigetha turute wira waku nigetha tuguteithie nigetha tukwambararithie tondu wi Ngai tumura kanua gaku wire Ngai ni urabatara muthitho waku tondu ni kiraniro giake kiria unjigeire uthamaki-ini uyu Ngai nengera na gitikahingiririo ni mundu kana kindu ona ria mangenyitana moko maharaganio tonga wakwa kana tonga wa kigongona giki kana tonga wa thuria na atumia aya aria mari online na aria turi nao kigongona-ini muthitho wa andu aya ndukuhingiririka hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki muthamaki mwene hinya muthamaki mwene thayo muthitho wakwa nduhingiririka ira Ngai akuhingurire muthitho waku na muthitho uria utakinyiriire mababa maitu na aciari aitu ni turakclaim benefit ciao thiini wa ritwa ria Jesu. We are claiming all that benefits in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ni ihinda ria gukinyira mithitho itu na ni ihinda ria gukinyira muthitho uyu nigetha tucoke twihariririe kuhanda wira wa moko maitu kigongona-ini kia Ngai ndimuoni uria tukuhanda na ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhoyaga Ngai uiguaga na Ngai ututhikagiriria na Ngai utwamukagiria twakaya. Uyu ni Ngai. Ira Ngai akuhingurire kundu kuria muthitho wake mwega uigitwo waku kwina muthitho waku na we no yo ngimenya kiria wiririirie we no yo ngimenya kiria urabatara we no yo ngimenya kiria urenda thiini wa ritwa ria Jesu. Ona uria aciari akwa matonire ni ndaukinyira thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ni ihinda ria gukinyira muthitho ucio tondu ni Ngai warekereria ihinda riri ariu na aria ithe witu mundu uria gutaukwo ndekuma uria okire no mundu uria ukire ta mutugo no ekuinuka ahutie. Tha cia Ngai witu iromuikurukira inyuĩ muikaraga mubatairio ni wega wa Ngai wonekage cikaro-ini cianyu ng'endo-ini cianyu migunda-ini yanyu inyuĩ mwĩrirĩirie mĩthithũ ĩno ĩmũkinyĩrĩre. Tha cia Ngai witu iromuikurukira tha cia Ngai witu iroikurukira kigongona giki tha cia Ngai witu irojikurukira wega wa Ngai urojikurukira utugi wa Ngai urojikurukira niĩ njikaraga batairio ni wega wa Ngai wonekane niĩ njikaraga njetereire utugi wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Kurukana tondu Ngai ni atuiguaga Ngai ni agwika undu thiini wa ritwa ria Jesu. Tha cia Ngai witu iromuikurukira inyuĩ mubatairio ni wega wa Ngai nigetha wonekane cikaro-ini cianyu mĩthithũ yanyu nĩ ĩkuonekana miumagarĩre-inĩ yanyu mĩthithũ yanyu nĩ ĩkuonekana
utoro-ini wanyu mithithe yanyu nĩ kuonekana. Taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo rĩa kũhĩtũka na rĩa kũhĩtũka. Warĩ taũkwo nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, na nĩ ihinda naniĩ rĩa kũrekereria kĩrathimo. Tha cia Ngai imũikũrũkĩre, tha cia Ngai imũkinyĩrĩre, wega wa Ngai ũmũikũrũkĩre, ũtugi wa Ngai ũmũikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He hĩndĩ ĩgũkinya na he mũthenya ũgũkinya mũkene, tondũ mbara na magerio nĩ ikũriganĩra, mbara na mathĩna nĩ ikũriganĩra, mathirĩ mothe nĩ mekũriganĩra, thĩna wothe nĩ ũkũriganĩra. Ndwĩtũra thĩna-inĩ, ndwĩtũra mathirĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ ekũreka mariganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, Ngai mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. You are faithful God. You are faithful Lord. I glorify your name because you are faithful. Oh dear Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Muthitho waku, muthitho wa ũtonga waku, nĩ mwaigua wĩ guoko-inĩ kwa Baba. Nĩ kũrigwo tũrigĩtwo nĩ gũclaim benefit citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũtirahota gũclaim benefit citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Benefit cia aciari aitũ nĩ tũcikinyagĩra thirikari-inĩ, service ciao nĩ tũcikinyagĩra thirikari-inĩ, na ikoima no kanengerwo ceki ũkarĩhwo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũremetwo nĩ gũkinyĩra indo citũ, nĩ tũgũcikinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene ndiwe woigire mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene ndiwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga, matungatagwo arĩa mahoyaga, matungatagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, haleluya, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, haleluya, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe woigire
Yesu mwene niwe woigire. Haleluya, Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, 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 Yesu haleluya, haleluya, na Yesu mwene niwe woigire. Ni maheagwo, haleluya, ni maheagwo, haleluya, ni maheagwo, na Yesu mwene niwe woigire. Mambararagio, haleluya, mambararagio, haleluya, mambararagio, haleluya, na Yesu mwene niwe woigire. Matungatago, haleluya, matungatago, haleluya, matungatago, haleluya, na Yesu mwene niwe woigire. Ni mahonagio, haleluya, ni mahonagio, haleluya, ni mahonagio, haleluya, na Yesu mwene niwe woigire. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, tukuza Bwana, moyo wangu, tukuza Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Haleluya, bariki Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, bariki Bwana, moyo wangu, bariki Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Haleluya,
wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩtwakenio nĩ kiugo gĩaku atĩ kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo nĩ ũgũtũhingũrĩra. Tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre indo cia mĩthithũ-inĩ yaku. Ngai nĩ kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũ-confirm kiugo gĩkĩ. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Thĩ ĩno nĩ ĩkirimaga indo cia insurance, nĩ ĩkirimaga mbeca cia NSSF, nĩ ĩkirimaga maripo ya uzeeni. Ona twĩ ciana nĩ tũkinyagĩra ũtonga wa aciari aitũ na tũkawona, no nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. Nĩ twataũkwo nĩ kiugo gĩaku, nĩ ndataũkwo nĩ mũgambo waku atĩ to gũkũ thĩ kwĩna mũthithũ, ona kũu igũrũ nĩ ũkũhingũra. Ũrekererie mĩthithũ itũ, ũrekererie mũthithũ ũrĩa wĩ wakwa, ũrekererie mũthithũ wa kĩgongona gĩkĩ, ona ũrekererie mũthithũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũrekererie Ngai, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Thĩ nĩ ĩkinyagĩra ũtonga wayo na ndĩendaga kũũte. Thĩ nĩ ĩkinyagĩra benefit ciayo na ndĩendaga gũcite. Nĩ twanakinyĩra benefit cia aciari aitũ, ona twanakinyĩra benefit cia arĩa tũciaranĩirwo nao matũtigĩte, nĩgetha itikae kũũra. Na no mĩthithũ Mwathani, no nĩ twamenya ũndũ ũngĩ, nĩ twakũmenya wĩ Ngai, nĩ twagũtaũkwo mũno atĩ nĩ ũkũhingũra kũndũ kũrĩa ũigaga mũthithũ witũ. Ũigĩte mũthithũ witũ mwega kũu gwaku, nĩ tuoka kũũclaim, nĩ tuoka kũũkinyĩra, nĩ tuoka kũwĩtia. Mũthithũ wa biacara citũ wĩ moko-inĩ maku, mũthithũ wa ũtonga witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova mũthamaki wa thamaki, we mũheani wa mĩthithũ, twaclaim mĩthithũ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mwene mĩthithũ, we mwene mĩthithũ mĩega, we mwene riri, we mwene ũhotani, we Ngai kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Watwĩra mĩthithũ ya ũtonga itũ ĩ guoko-inĩ gwaku, mĩthithũ itũ ĩ harĩ we, nĩyo tuoka gũclaim na kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na tondũ andũ nĩ kuohorwo marohorwo kombo-inĩ, andũ nĩ kuma maroima revo-inĩ rĩa matũrĩte, reke moime na mĩthithũ yao, reke moime na ũhotani waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ wohorete ũkombo-inĩ,
wa mĩaka 10 wa mĩaka 7 no mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũclaim benefits na service ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra twanaruta mawĩra na tũtianatunywo mĩcara, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ndamenya nĩ harĩ na mũthithũ ũngĩ ũnjigĩire ũkĩrĩte mũcara, ũkĩrĩte indo iria cianethwo nĩ aciari, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekererie kĩrathimo kĩa mĩthithũ ĩno itũ gĩa ũtonga ũyũ witũ tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩaku. Jehova nĩ ũgũtũhingũrĩra kũu mũthithũ witũ ũrĩ, kũu mũthithũ waku ũigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ya kĩrathimo. Bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku, matũũra maitũ me guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ gĩaku kĩ moko-inĩ maku, andũ akĩo ene kĩgongona gĩkĩ Mwathani me moko-inĩ maku. Reke kĩgongona kĩarie kiugo na gĩtwarĩrĩrie igũrũ rĩa Jehova nĩ egũtũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wakĩo rĩ. Kiugo gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai ndũgagĩtige. Nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraihu, nĩ tũgerete ruo-inĩ ihinda inene. Jehova nĩ tũhobanĩirio nĩ mathirĩ na mathĩna, no nĩ twerirĩria mũthithũ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na akũhe ũtaũku. Ngai witũ arokũhe ũmenyo mũrata wa Ngai, ũmenye nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gĩa na ũtaũku na Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai, nĩwe woiga Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Na rathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku, nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nyita igongona rĩa kũhanda wĩra waku moko-inĩ maku, no rĩnyite na moko merĩ. Igongona rĩa kũhanda wĩra waku moko-inĩ maku, arĩa mekũrĩhanda thimũ-inĩ marĩhande, arĩa mekũrĩhanda kĩgongona-inĩ ũrĩnyite o ũguo na moko maku merĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrũgame na igũrũ ũtige kũgũta, na ndũkenderio gũta nĩ Saitani, tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte na tũrĩ kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ na nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Namba cia thimũ nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nyita mũthithũ waku na moko merĩ ũguo, no nyite igongona rĩaku na moko maku. Ũcokere ciugo ici thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 raini ya 12. Uge thutha wakwa: Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Uga na hinya: Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura
ĩrĩa bũrũri waku ĩbatairio nĩyo, ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo, ihinda rĩayo rĩakinya, ihinda rĩayo rĩakinya. Mbura ya kĩrathimo nĩ nginyu Ngai ũtũũro-inĩ wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ambararia igongona rĩu na igũrũ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Neno nĩ thigino ya wĩra wa moko makwa. Ĩno nĩ thigino ya biacara yakwa. Ĩno nĩ thigino ya wĩra ũrĩa ndutaga. Na kiugo gĩaku kĩroiga nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Atĩ na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Ngai moko-inĩ makwa, ta ũrĩa warũthĩrĩirie Musa arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ũkĩona nĩ etheretie na nĩ anyitithanĩtie ihengere wega, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtoorania, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ũkĩharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nginya harĩa Musa arĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩyo matha itũ, nĩyo matha church itũ. Nĩwe woigire handũ haha nĩ hatũũgĩru. Ndambararia igongona rĩrĩ na kũrĩ we, ndambararia igongona rĩrĩ na kũrĩ we. Rora moko makwa makorwo me matheru, wĩonithanie ũtũũro-inĩ wakwa. Rora mbaca ĩrĩa nyitĩte, rora ihengere iria nyitĩte, wakenio nĩcio gũndathime. No rathime wĩra wa moko makwa. Wĩra ũyũ wakwa ndambararia na kũrĩ we Ngai. Biacara ĩno yakwa ndambararia na kũrĩ we Ngai. Nĩhĩtĩirwo nĩ thũ nyingĩ, nĩhĩtĩirwo nĩ Akalidei, no nĩ ihinda, tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe, tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe. Akalidei magwĩtigĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkũndutĩra, nĩ tondũ wa irathimo iria ũkũndathima nacio. Nĩ ihinda Mwathani, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ cione nĩ njĩtanĩtio nawe, nacio cinjĩtigĩre nĩ tondũ wa maathani maku 10, nĩ tondũ wa maathani maku 10. Tha cia Ngai nĩ cinginyĩrĩre, tondũ nĩ batairio nĩ Ngai ũyũ. Wega wa Ngai nĩ ũnginyĩrĩre mũrutĩre-inĩ wakwa wa wĩra. Thayũ wa Ngai nĩ ũnginyĩrĩre mũrutĩre-inĩ wakwa wa biacara. Ngai ndoiga wĩ Ngai, na menya nĩ njĩtanĩtio nawe, menya nĩ njĩtanĩtio nawe. Na tondũ woiga nĩ ũkũndongia ũng'une ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nyambararĩtie igongona rĩrĩ na kũrĩ we. Ndetia ũtonga mũnene ũrĩa wĩ mũthithũ-inĩ, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga. Ndetia mũrutĩre wa wĩra wa mwanya, ndetia mũrutĩre wa wĩra wa mwanya. Ndetia ũũgĩ wa ũruti wa biacara, na ũirigĩre wĩra wakwa, ũirigĩre biacara yakwa, na ũirigĩre ũtonga wakwa. Naguo mũthithũ wa baba na maitũ ũrĩa matakinyĩrĩirwo nĩguo moko-inĩ mao, nĩ ndaclaim ũtonga ũyũ, nĩ ndakinyĩra ũtonga ũyũ, nĩ ndakinyĩra mũthithũ ũyũ,
tondu nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũũkinyĩra ndĩ kĩgongona-inĩ harĩa ũraririe atĩ nĩ hatũgĩru na nĩ ũhathurĩte njũkire ho tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe na njũkire ho ndehe wĩra wakwa ho hande wĩra wakwa ho ndĩrutĩre igongona ho ndeithia igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke na rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩruo namo maciaro marĩa ndĩrĩonaga kũgerera moko-inĩ maya makwa nĩ ndĩrĩhokekaga na icunjĩ cia 10 nĩ ndĩgũtungataga nĩ ndĩgũkenagia Ngai hingũra njĩra cia mĩthemba yothe mawĩra marĩa manohwo nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamohora mawĩra marĩa manahingĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame marũa makwa marĩa manatarũrangwo na makahithwo nĩgetha ndikone wĩra ndeithĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe ndwĩre ka bamĩrĩ yaku ĩnyarirĩke ndwĩre ka andũ metanĩtio nawe manyarirĩke ndoiga wĩ Ngai ndoiga wĩ Ngai wĩra-inĩ wakwa ndĩ Ngai wĩra-inĩ wakwa wĩ Ngai biacara-inĩ ciakwa wĩ Ngai no hithĩra maciaro ma thigino yakwa ndũkareke monekane nĩ Akalidei na tondũ woiga nĩ ũkũmahũra na guoya wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩra ũyũ ndaũhanda kĩgongona-inĩ ũtuĩke ũteithio kũrĩ rũciaro rwakwa ũtuĩke ũteithio kũrĩ rũciaro rwakwa no ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ no ũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩra wĩra wa moko makwa Mwathani amũkĩra ũtonga ũrĩa nyonete amũkĩra thigino ĩrĩa njitĩte amũkĩra mĩnoga ĩrĩa nogete ũndathimĩre wĩra wa moko makwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio we mwene ndũkohora harĩ cio Ngai tũtikuohora indo kũrĩ ahoi mĩhianano tũtikuohora indo kũrĩ ateti tũtikuohora indo kũrĩ andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie watongirie Iburahĩmu we mwene thayũ ona akĩrutĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Abimeleku akĩmwĩra tiga ndohorire harĩ mũthamaki ndungata yaku Iburahĩmu ndohorire harĩ mũthamaki akĩmwĩra cokia akĩmwĩra sige ona ithuĩ tũtikuohora ũtonga witũ kũrĩ andũ a thĩ nĩ twataũkwo mũthithũ witũ wĩ harĩ we nĩ twakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia mũno we mwene riri Iburahĩmu nĩ atongirie ũtonga mũnene ona mũria gĩtonga ũtonga ũkĩnyarire bũrũri wa Abimeleku nginya agĩthikĩrwo ithima ũkĩmũhe ũũgĩ wa gũcithikũria na agĩcitua marĩtwa igongona rĩrĩ Mwathani reke rĩthikũrie reke rĩthikũrie reke rĩthikũrie
ithima iria ciathikirwo cia ciari aitũ nĩ twathikũria ithima iria ciathikirwo nĩgetha tũnũhwo nĩgetha tũnyarirwo twakiremu mũthithũ witũ ũrĩa wathikirwo ndakinyĩra ũtonga wakwa ũrĩa wathikirwo nĩndathikũria we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene hinya kĩrĩa gĩathikirwo ũtonga wathikirwo ũtonga wanyitirwo mĩgwate no kĩohwo nĩ ũndũ wa ũiru torĩa ũtũũraga muoyo kũrĩa wathikirwo mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo kũrĩa wathikirwo tũburi-inĩ nĩndaũthikũria kũrĩa mũthithũ wakwa ũnyitĩtwo ũkaigwo nĩ ngoma nĩndamũtunyũkithia mũthithũ wakwa ũtungata wakwa kũrĩa thikĩtwo nĩ Saitani nĩndaũthikũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtikuohora kũrĩ Ahumenayo, ithuĩ tũtikuohora kũrĩ Akalidei, tũtikuohora tũtikũrĩanĩra na Ahumenayo, tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na nduĩra ona ndũnyuanagĩra nacio. Nĩwe ugĩte ũguo ona ithuĩ ũtonga witũ ndũkuma ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme, ndũkuma kũrĩ Mũismaeli, ũkuma kũrĩ Isaka, ũkuma kũrĩ mũhĩrĩga wa Jakubu ũrĩa ũrathimĩtwo kuma harĩ Iburahĩmu. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Ũhora wĩra wakwa, ũhora biacara ciakwa, ũhora mũthithũ wakwa na wĩra ũrĩa ndutaga ũndathimĩre Ngai. Biacara ĩrĩa ndutaga ndathimĩra yo Ngai. Ndigũthiĩ kũhoya maĩ kũrĩ Afilisti ona riũa rĩara, ndigũthiĩ kũhoya gĩa kũrĩ Akalidei ona kũrĩ ago na aragũri. Mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Ngai, mũthithũ wa kĩgongona wĩ harĩ we Ngai, mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Jehova, mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Ngai. Na ũrĩa wathikirwo nĩndaũthikũria, ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo na ũrĩa ũrutĩirwo magongona ũkohwo. Nĩndamomora magongona maya, nĩndamomora magongona maya mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra, inyuĩ mũbatairio nĩ mĩthithũ ĩrĩa yanyu. Tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra, na kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wega wa Ngai witũ wonekane. Cikaro-inĩ cianyu wega wa Ngai witũ wonekane. Ng'endo-inĩ cianyu wega wa Ngai witũ wonekane. Wega no ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mĩnoga yanyu nĩ mũkũmĩkenera, thigino yanyu nĩ mũkũmĩkenera, ũtonga wanyu nĩ ũkũnyita moko. Biacara cianyu itikũhurunjwo, mawĩra manyu matikũhurunjwo. Mũtirĩ hingo mũtegũkena nĩ tondũ nĩ mũhotanĩirwo mbara. Nĩ mwahotanĩrwo mbara cia mawĩra,
nĩ mwahotanĩrwo mbara cia biacara, ona arĩa matarĩ na mawĩra kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa biacara-inĩ cianyu, ũrogĩa mawĩra-inĩ manyu. Ngai arwekĩra magũrũ manyu hinya mũkiumagara na mũkĩhũndũka gũthiĩ kũmathia. Mwamathia ũtonga wa thĩ nĩ mũkũwona tondũ nĩ twataũkwo mũthithũ witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thengiũ Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũigua. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ. Nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra biacara citũ. Tũtigũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ twataũkwo nĩ mũthithũ witũ kũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Theophilus TV, Murata wa Ngai. Getwo Pastor Francis Maina wa Mugai, nyumite kuria Thika kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church haria Kaso Estate. Na nĩngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrenda ngũnyite ũgeni ngĩenda gũkũmenyithia kanitha witũ wothe wa Theophilus Church o harĩa ũrĩ nĩ tũrĩ na kĩbatithio kĩmwe kĩnene thĩinĩ wa Thika harĩa rũĩ-inĩ rwa Thika River. Na rũĩ-inĩ rwa Thika River nĩ rũmwe rwa njũĩ iria irigicĩirie Blue Post Hotel, tondũ Blue Post Hotel irigicĩirio nĩ njũĩ igĩrĩ, umĩte na Nairobi kana umĩte na Thika. Rũĩ rũrĩa wambaga gũkora nĩ rũĩ rwa Chania, no kĩbatithio kĩ harĩa rũĩ rũrĩa rũngĩ rwa Thika River kĩanda wa Darasha. Hau nĩho tuonete hehega tukabatithanĩria. Koguo nĩngwenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre Jesu nĩwe waheanire rũtha akiuga thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 19, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, wa kũigua na wa gwĩtĩkia, abatithio, acoke arutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra. Koguo kĩbatithio kĩbatithagio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa erira kana ũrĩa wĩrirĩte, nĩ tondũ nĩ gũkua, gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Kristo
tubatithanagia thiini wa maĩ maingĩ nigetha mundu agatigirira ni athikwo wega ndaini ya maĩ agacoka akarutwo kuma maĩ-inĩ akaringithanio na gukua kana kuriuka kwa Jesu Kristo riria ariukire kuma mbirira-ini. Jesu neumire thabari ndaihu agithie Jordan agakore Johana mubatithania getha Johana amubatithie. Johana nionete tatagiriire kubatithia Jesu Kristo tondu ni aritie na koiga ati ona iratu cia ndigi cia iratu ciake ndiagiriire ucihutia. No Jesu akinyihia na akimwira Johana batithia nigetha tuhingie uthingu wothe wa Ngai. Koguo kiene kire gituma mundu abatithio ti nigetha sana agie na ritwa rieru, no nigetha anyitanire gukua na guthikwo na kuriukanira hamwe na Mwathani. Koguo ni kuhingia uthingu wothe wa Ngai. Koguo ni ndirakunyita ugeni thiini wa kibatithio giki tugakibatithania muthenya wa gatano ni wo Friday mweri 14 mweri-ini uyu wa itatu, na ndungata ya Ngai muthinjiri Ngai munene uria tuhetwo niwe muthikabu John Githiri niwe ukabatithania. Koguo ni ngunyitite ugeni na gitio na especially branches ciothe cia Theophilus Churches kana ni online kana ni aria mari TV-ini uri ukahota guka ni munyite ugeni na woka uke o haria Blue Post roi-ini rwa Thika haria daraca-ini hau kianda niho tukabatithaniria. Koguo wi munyite ugeni na wigue nema riri ni igongona riaku, giki ni kibatithio giaku, muthenya ucio ni waku wa kuringirwo kiama gia gukua na kuriukanira hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndaini ya maĩ maiyuritio na Roho Mutheru na makambĩrĩria kwaria na thiomi njeru. Koguo wi karibu tondu Ngai ni ahuraga muhuri. Jesu abatithio Roho Mutheru okire iguru riake ahana ta ndutura na mugambo ukianirira umite iguru ati uyu niwe mwana wakwa muiguagei. Ngai aromurathima na mwike maundu mega ugiciriki hamwe na ithui kibatithio-ini giki kia Friday mweri 14 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 na Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Amen, amen, amen. Na riu uguikara wetereire ki? Ukira ugabatithio withambe mehia maku ugikayagira ritwa riake. Na nikio riu gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira gibatithio githeru. Igongona riri rigatongorio ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV, na rigatabanĩrio kuria mwena wa Thika hakuhi na mukaba wa Blue Post roi-ini rwa Chania. Ririkana ni gatano gaka gatariki 14 mweri uyu kuria Thika roi-ini rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.